Mũcemanio wa gatatu wa Sagana uria utanyitwo kuhanika gatagati-ini ga kiumia giki ugitongorio ni President Uhuru Kenyatta ukoretwo nyoteirwo ukirikana niguo kagarania uteti wa gitaro kia Mount Kenya. Yeye ni baba yetu, ile njia atatuambia tufuate tutafuata. Jumamosi atuambie tunashikana na ODM ndani ya Azimio, tunaenda huko sisi wote. No tuthame kiama gitu tuthie tutweke squatter kwa mundu ungi tutoe wega. Na meharĩrĩinĩ ma mogarũrũku maya atongoria a kĩama kĩa Jubilee manyitithĩtie thing'a mĩhang'o ya kwarũra kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ itiganĩte. Ũmũthĩ mĩcemanio ĩgĩtabanio kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu na Nakuru, na kũrĩa atongoria maheanĩte matanya mao megiĩ mũcemanio wa Sagana. Tuingie kwa ile coalition ambao rais atatuonyesha na ametuonyesha sign kuwa sisi tutaingia kwa Azimio la umoja. Inawezekana. Tondu no wikarite hale iguru na no wonaga hanene atwire nie woni wakwa tondu ni njui andu aria mararugama ninyi mutimoi kungira ni ndingienda turore njira eno nigetha turangire rurire rwa muthi rucio na njiarwa igoka. Tumuria andu a Kirinyaga no mwitikire tutwike ni twaneana uthamaki na turaga kiama gitu the same time ati tuneane uthamaki alafu kiama kiria tuire uthamaki na kiore turage muthenya ucio twakwa tukineana uthamaki. President watanyitwo gugatarĩria wĩgiĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ho gatagati gake na mũnini wake Ndagĩtarĩ William Ruto. Kuma 2018 gũtirĩ wĩra ũngĩ ũrutĩtwo nĩ mwena ũrĩa ũtongoretio nĩ Deputy President William Samoei Ruto tiga wa kũruta kĩongo igũrũ ya ngari na kũrũra gũkũ akĩraga andũ marĩa ageka na nĩ athurĩtwo na akaheo mweke wa gwĩka na ndaneka. Tinywe mwathurire Uhuru wa Kenyatta na akĩagĩthurĩra deputy mũndũ kũruma Uhuru wa Kenyatta rĩ kũmũmenithia harĩ andũ ake kinya ciana na andũ agima rĩ githĩ tinywe aragĩra gĩtĩo. Atongoria a Jubilee maugĩte mũingĩ wa kĩrĩma nĩ ũhurunjũkĩte kĩũteti na gĩkĩ makagweta nĩkĩo gĩtũmi gĩa kwarora kĩama kĩa Jubilee nĩguo kũrehe mũingĩ hamwe, na ningĩ makauga president wa mũtongoria wa gĩtarũ gĩkĩ na mwerekero wa kĩũteti ũrĩa kũheana nĩguo mekũrũmĩrĩra. Kwa hivyo akituambia ni pande hii, sisi yote tutapiga virago na kuelekea wapi? Tunataka tuwe ndani ya serikali hata kama hatuna rais pale juu. Uhuru araturia atiriri andu aitu niona ngiendaga kumutiga ri ni ndingienda kumutiga Muhuru njukite o guthandu matari na maitho. Kaunti-inĩ ya Nakuru ahũranĩri a iturwa ngũrani rungu rwa kĩama kĩa Jubilee nĩ mokĩrire njama cia ũthamia wa memba kuma ciama-inĩ hatarĩ na ũmenyo wa mũingĩ. Watu ambao wamekuwa wakiiba data ya watu ya Jubilee wanapeleka UDA, we are giving them last warning. Mũcemanio wa mũthĩ wa gatatũ thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Sagana nĩguo gakorwo kĩheana mwerekera mwerũ wa ũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ marĩ na wetereri mũnene wa gũthikĩrĩria kĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta agakorwo akĩrekereria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.